Ona gũtuĩka gatiba ya bũrũri nĩ yathanĩte ũrĩa andũ marĩ na mawathe mabatie kũrũmbũiyo na njĩra ya kũheo mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mangĩ, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte maya megunaga na andũ angĩ. Ũmũthĩ turenda mũno kũmera ũhoro wa gĩthomo, tondũ thaa ici thirikari nĩ ĩrauga atĩ andũ arĩa mena mawathe makorwo makĩandĩkwo mawĩra, no ũgakora ithuĩ twĩ ta youth arĩa twĩna disability twĩna ma issues kana twĩna mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma. Andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria andũ arĩa mena ayuthi kaingĩ na kaingĩ nĩ makoragwo magĩtigwo thutha harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ũgakora rĩngĩ harĩ gĩthomo matirakinyĩrwo nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, kana ũhoro wa vocational training, rĩngĩ training icio gũtirĩ na arimũ arĩa mangĩhota kũmatrain kũhetũkĩra na njĩra mwanya ta rĩngĩ arĩa marabatara sign language, arĩa marabatara gũtwarwo kahora nĩgetha makorwo makĩnyita kĩrĩa kĩrathomithanio. Ngenda manyitĩrĩra mũno nĩ biacara na ta rĩngĩ na mone mawĩra tũrĩa tũrutaga wĩra gũkũ Kenya na maandĩko kũu nja. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wao, gĩkundi gĩkĩ kĩrauga maũndũ megemainie na mathomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matararũmbũiyo wega kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte aingĩ ao kũgirĩka thutha wa kwamũkwo. Ũkoraga thĩna ũrĩa mũnene mũno na no njarie nginya ta mũirĩtu, ũkoraga nginya wathi thibitarĩ, andũ acio maandĩkĩtwo kũu thibitarĩ kana marigitari matikoragwo makĩ-understand ũrĩa mangĩkorwo nginya gũkwarĩria. Nona ũgakorwo mena negative attitude, na ũgakora youth aingĩ ona matingĩhota gũkorwo go for those reproductive health services tondũ nĩ maraigua matiraereweka wega. Akorwo nĩ reproductive health, mũndũ ũrĩa wĩna wathe ndarahota gũkinya harĩa services icio irĩ, na andũ arĩa maraciheana matirahota gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wĩna disability, tondũ kaingĩ health system itũ ĩkoragwo ĩrĩ makĩria harĩa ũngĩthiĩ ũthondekwo kana ũrigitwo na njĩra njega, rĩngĩ nĩ ta thibitarĩ nene itũ ya Nyahururu gũkũ. Tondũ arĩa marĩ matũũra-inĩ na kũu, wathiĩ thibitarĩ-inĩ no ũheirwo Panadol kana kĩũguo na ndũrĩ na mũndũ ũngĩaranĩria nake wega agũthikĩrĩria agwathĩrĩre ũrĩa ũngĩka. Gũkĩrĩ ũguo, marenda thirikari ĩkĩrĩre ũrĩa mangĩnyitĩrĩrwo ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao, amu gũkorwo na wathe ti kuga nĩ meremetwo mangĩheo kanya. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.